Muciini kwa David Maina na Beth Waithera ituraini ria ngwataniro wodini ya Tulimoro ni kueria ya maratunyita ugeni haria magumirwo ni ndwari ya cancer. Murigo murito wa ndwari ino ukioneka guthie na mbere na kumathinikania. Maina uria ni ithe wa ciana ithano ambiriirie guthinio ni mwiri miaka mingi mihituku indi mwaka-ini wa 2020 akinyitikana na murimu wa cancer ya mumero. Thina wakwa ukorwo wi haha to niguo mari araicire ndina growth yenda yumite nda ikanjia kwambata atia riu ihingeire handu nona haha irio cigwagira igathie nda haha etagwo G-junction ni wahinganite. Ni ndwari iria ithiete na mbere na kuhotereria Maina kuona ndangihota kumeria irio kana mai haria athiagirwo irio na igekirwo ndaini yake kugerera mubira uria uri ndaini yake. Nie kuria ri ningona thina tondu meragia ona matamatithiaga na nikio ndina gatoga kathia nako handu matata one ndiragitua ni marathi kuma makakati kuma gatua nie huthagira riu njira ino ya kuria na mubira na irio ici no nginya ci bredo kuburera nigetha iko kindu rojo matamai to mubira onaguo ndutwara kindu kimata riu eno no njira ndige irio ya kuria na kunyua cai mai jikagirira to guku ni gwathinganire na nikio mwiri wakwa uthiete uguo kathi uthirete taru ni njira guthie thibitari Moro maradaga ona iciaguo mathi mari maranjira ndina anemia ni ndiraimbaga maguru no Ngai ni ateithitie ndawa maheire na ndageria kuria ria riu maguru maratigire kuimba no thiu. Mutumia wa Maina Beth Waithera onake acokire kumenyekana ari na cancer ya nyondo mwaka-ini wa 2023 ndwari iria yacungereirie ye kurengwo nyondo ya mwena wa umotho. Na reke nyambe njuge hau kuri mandagitari ndimehoe ti andu othe me ngoro nene ni tondu nie ndathire na ndagitari ucio ni anjirire o rimwe na ngimaka ngimuria niguo kuri ngimuria Ngai na muthuri wakwa akinjuria muthuri ni murwaru ku ngimwira muthuri wakwa ni athinagio ni nda na areriwe na cancer ndangimeria kindu gikire haha niguo akinjirire ndiumiririe na nyajie process ya thibitari. Family no yugite ikoretwe ikihoka andu a wendi mwega kumahe gia kuria na gia kurugamirira urigiti wao haria ona ari ao eri aria marikitie kirathi gia form 4 magite guthie na mbere na mathomo. Muiritu wakwa acokerete form 4 nigetha agie grade njega ari o guku mucie na njuragia riu mamu ndagicokeraga niki nie ngamwire yumiririe ni tondu kwina Ngai uturaga njira uria ungi nake ararikirie form 4 aramba guthie hanini wo gucera hanini gaka nako ka grade 7 no karanjuria ciuria ni tondu grade 7 ihana tari kuingiria mwana secondary no nie macio mothe ngatigira Ngai na hihi mundu ungihutio ni Ngai ni tondu ni andu eri thiini wa family undu ni undituhagira no nie ni gukorwo ni njui Ngai ni ekaga nikio ndiheaga hinya to ni ndagirwo kunyuete ndawa kuma 2023 ndi ndathi thibitari ringi no wagi wa mbeca tigiti na irio na ki mathina macio mothe twacoka tuganira mutumia undu cio karituha muno riu stress igakiingiha no Ngai no mwega tongire omwe. Eria ya matariirie mihinga mingi iria iri na kandi ya SHA hari kurugamirira arwaru a cancer makienda thirikari kwagirithia kandi ino niguo mahote kwamukira urigiti gutari na mihinga o yothe. Kandi ya SHA ri ni njega no mwena wigie cancer ndirateithio uria kwagirire tondu kandi iyo ya SHA ndirarugamirira maundu ma rabu ndirarugamirira mbica nona arafu ndirarugamirira na maundu mangi ma ku thibitari irarugamirira kundu kumwe na kumwe kuria gutari na mbeca nyingi no kuria kwina mbeca nyingi mundu ni wotigeirwo cash. Oho ni mahoete andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mahote guthomithia ciana ciao kuona ihinda-ini riri gutiri ungihota kuruta wira wa ciebarua niguo ciana ciao ikorwo igithoma makiuga kiria kinini mona gicokaga kurigiriria urigitine wao. Mundu angihutio tu ni Ngai ni tondu wa ciana ici guthoma ni tondu ni muiritu kwanja muno mwana wa muiritu arikitie cukuru ena mwihoko ati ni eguthie na mbere ni oragwo ni hinya no korwo ona mundu ungi mu support
niĩ no njokie ngatho no twĩririe andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno na ithuĩ bamĩrĩ tũnyitanĩre nao harĩa tũrahota tuhote kũmateithia. Gũkorwo atĩ andũ erĩ marwarĩte mũrimũ wa cancer nĩ nditũ mũno, na tondũ ta rĩu ona ũgakora ũkona mahitaji ma mũciĩ nĩ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Rĩu wona atĩ nĩ twacemania haha nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno, ũgakora kwĩna thĩna tondũ ona income ya gũkũ warora ũgakora ĩthĩ. Rĩu ũgacoka ũkona andũ acio mena thĩna mũingĩ. Rĩu no tũhoe andũ wendi mwega ũrĩa mangĩhota kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno. Kaingĩ rĩrĩa mũrimũ wa cancer waingĩra mũciĩ-inĩ, nditi nene ĩkoragwo ĩrĩ ya kwamũkĩra ũrigiti. Bamĩrĩ ya David Maina ĩkĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo we na mũtumia wake makorwo makĩamũkĩra ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro wodi-inĩ ya Tulimoro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.